Itora ria makutano ma Mwea ritwire rionekete taritiganeirio maundu-ini mothi wa na mbere indi muthiururuko uyu wa barabara ubete itora riri uthio mweru. Aikari na onjoria makiuga undu wa mbere makenereire ni kuona mitino ya barabara ni nyibite, kuona ngari cia kuthie Mwea na cia kuthie Karatina ciumite Nairobi itirabingicika. Kwani na Nairobi niturona maroka mathiete Nairobi, akora ni ara marathi Karatina makambata iguru magathi gwikuruka uguo, akora ni ara marauma maroka uguo nituronete kwina ngurani muno tondu ritio ria riathiaga na njira imwe ikathire ma accident ha marakoragwo maingi muno, but for now ni manyihite tigire irathira biu. Nona kuria no kurako kuria koguo aria me mwena uria marakorwo matingiendia tondu gutingari ngirugama mwena ucio. Onjoria thoko-ini ino aria mugite mebokaga wonjoria wa barabara-ini makeneire waki wa barabara ino makiuga niretete uwingi wa andu aria mamaguragira ukiringithania na bau kabere. Nikugite muno na uingi wa andu na uingi wa ngari na themo andu acio mari ingi no gukwina mbia. Barabara ni njega tondu ina magari maingi na niturendia. Ona gukiri uguo onjoria ya mugite mwako wa muthiururuko wa barabara ino ndwagite o mathina maguo, kuona ni ukunderetie barabara kuria athii marugamaga kumagurira. Ona gutwika muthiururuko wa barabara ya kuma Nairobi kuthie Karatina na iria ingi kuthie Mwea Embu utiri urarika, aikari no onjoria thoko-ini ya makutano mena mwiboko ati barabara ino yarika itora riri niri gukorwo na maundu mothi wa na mbere. Wagi wa kundu athii mangiiga ngari riria mekugura, onjoria ya mugite ni thina umagumeire amu ngari imwe ithiaga kurugamira kunene na thoko, undu uria utumaga maige miturire yao ugwati-ini magitengerania nacio. Irathie kurugama na kuu ona mundu aracoka thutha na ringi agicoka thutha ona ekwenderio cirendio guku thiini kibao na 10. Koguo wewe haha para nduri kindu kuona. Ile kitu kingine nilikuwa tunaomba ni wabakishe sasa kama space parking mahali sasa customer wanaweza park gari wanunue vitu kama hizi nyanya na bidhaa ziko nyingi venye mnaziona. Hiyo korona atorio thokana na iguco kuma barere yoka nginya giaba na twabera sendi. Thoko ya makutano iria iri mubaka-ini wa kaunti ya Kirinyaga na Machakos, aikari na onjoria morite thirikari ici kunyitana mone uria mangigacirithia mirutire yao ya wira na njira ya kuthondeka kuria mendagiria niguo itura riri rikure na miena yothe. Ngiribotera Inooro TV ndi thoko-ini ya makutano ma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njetago Masi Wadia wa Muriithi.